Matongoreti ni muikarĩrĩte wa kĩama kĩu kĩama kaunti-inĩ ya Kajiado wa Weru Ngure. Atongoria ni morotete ngucanio ya kĩũteti gũkorwo arĩ mũhĩnga mũnene harĩ ũthii wa nambere makĩenda atongoria arĩa marathurirwo kũrutithania wĩra na njĩra ya ũrũmwe. Tuoria acio othe tũrathurire manyitane marute wĩra hamwe nĩgetha okorwo nĩ bara icio itarĩ ciathondekwo Kajiado, gũtirĩ gwakorwo na maĩ, gũtirĩ na sewage, maũndũ mau mothe matingĩhotekana andũ matarĩ hamwe. Nĩ mahithũrĩtie moritũ marĩa thirikari ya Nkedienye ĩrang'etheirwo nĩmo kuona aranyitagwo mbaru nĩ MCA arĩ tu harĩ MCAs 25 kaunti-inĩ yo, ũndũ ũrĩa ũrahotomagia ũhĩtũkia wa tabarĩra cia ũthii wa nambere. Gĩkũyũ nĩ turenda maendeleo na maendeleo matingĩoneka handũ harĩa hena haro, na no tũmorie othe arĩa othe tũracagũrire maikare thĩ na metĩkĩre kũruta wĩra handũ hamwe na masapoti gavana witũ tondũ nĩwe ũnyitĩrĩire gũkũ, mamũsapoti piũ nĩgetha ahote kũrehe maendeleo marĩa magĩrĩire. Nĩ morĩtie gavana Ole Lenku ahĩmbĩrie na kũrutithania wĩra na andũ othe thengia ya gũkorwo arĩ na wĩingĩ wa MCAs arĩa marathurirwo na kĩama kĩa Jubilee. Kwĩna makabila mothe ma Kenya na agĩrĩirwo nĩ kũmarora mũnini na mũnene amatue nĩ kĩndũ kĩmwe, na ithuĩ twokire gũkũ na makabila moria mothe me gũkũ othe nĩ sawa na ũkabi. Kwa ihinda rĩrĩ MCAs 17 nĩo marathurirwo na kĩama kĩa Jubilee, 8 tu magĩthurwo na kĩama kĩa ODM. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Maina Kĩhumo.